Kũrũmĩrĩra mbaara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Sudan, President William Ruto, atongoria a honge ngũrani rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN na anyiti itemi angĩ ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ macemanĩtie kwarĩrĩria ũrĩa ũteithio ũngĩtũmwo. We must think in parallel, both if there will be a holding ceasefire and also if there is no holding ceasefire, what do we do? Because it doesn't take away that there are people in that theater who need humanitarian support. Mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa mĩtambo-inĩ, President Ruto akĩranĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie gũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra arĩa marabatara ũteithio nĩ wamakinyĩra. We are happy to provide Nairobi as a facilitating platform. We have several airports. We have Lokichogio, which is just next to Sudan. That can also be made available. It is in good condition. It can support this whole effort. We are also offering that in the event that there is need for some military capabilities with the planes, and we can also, I think, make available a few planes to help with the transportation of some of the facilities by medical equipment, medical supplies, and food items. President ningĩ agĩtarĩria bata wa atongoria a mabũrũri ma Afrika rungu rwa ngwatanĩro ya AU gũcokania ndundu na gũcenjania meciria. And you can count on Canada to make sure that there is an African-led solution. That is why I had the meeting with President Ruto about this issue and obviously with Secretary Mutua. We've evacuated 409 Kenyans, and we have more Kenyans living in Sudan. You find that there are Kenyans who are outside Khartoum who have decided they want to stay in Sudan. And so we are evacuating anybody who wants to leave Sudan, Khartoum. And I want to thank South Sudan, Ethiopia, and the countries that have allowed Kenyans to cross the border and be able to come here. We have evacuated also in excess of 500 other nationalities, the UN and other countries that are here. Mbara ĩno ya bũrũri wa Sudan yatuthũkire ta ciumia 3 thiru na nginyagia rĩu ĩcũngĩrĩirie andũ matanyihĩire 73,000 kũrĩra mabũrũri mangĩ. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN ĩkiuga andũ makĩria no maratanywo gũthiĩ na mbere kuma bũrũri-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.